Ndereti ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ndĩgũthiraga na ihenya. Ũmũthĩ ikundi ngũrani arĩ hamwe na Transparency International ikĩrugũria riboti ĩrĩa ĩrakuruhania mũkenya wa kawaida harĩ kũnyita itemi gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu nĩ atarĩirie atĩ mũrigo wa mũkenya no ũrathiĩ na mbere kũritũha kumana na mathirĩ ma Kenya kũrĩ honge cia kĩmabũrũri, akiuga gũkoretwo na mĩanya ya ũthũrimi wa kĩgĩna thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra. The People's Audit Report raises the issue of budget credibility. The challenges with budget credibility have led to the government resorting to supplementary budgets and withdrawals under Article 223 of the Constitution. Ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa Akenya kwaga mwĩhoko na honge cia thirikari. The moment you start engaging in a supplementary estimate, even before the entities have started expenditure in the first quarter, then it means the budget was already based on the wrong footing. Parliament must quickly move and amend the Public Finance Management Law, if need be, formulate a new debt legislation that requires parliamentary approval. Kũhĩtũkĩra riboti ĩrĩa rugũririo mũthenya wa ũmũthĩ, Akenya nĩ morĩtio kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki na kũnyita itemi harĩ gũthingatithia ũma na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. The fight about accountability is a fight about justice. Imagine it's about your health, about education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution. Maya mokĩte rĩrĩ atongoria ngũrani arĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro mathiĩte na mbere gũkĩrĩra mũbango wa thirikari kwendia gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom, makiuga nĩ mũgarũ na watho kuona Akenya matiakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ wendia ũyũ. You are going to the negotiations, take dividends in advance, give a 15 billion discount on the dividend alone, and I'm asking, kwani Kenya inaenda wapi? We need to ask ourselves, why is Vodacom always interested in opaque, non-transparent transactions? Have you ever heard of Safaricom bidding for frequencies in this republic? They have never. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya nĩ mahithũrĩtie mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia wendia ũyũ. But I think the current leadership in a hurry to sell everything, auction everything. But we hold them accountable. They can't do that and get away with it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũra.